Matuko ine mothe mamuoyo Ako maria gotora deno Matuko ine mothe mamuoyo Ako maria gotora deno Wega no tuki de desionaga Siumane korewe Ata siumane Siumane korewe Dominiende menyata Ido Yeto miniende Atenewe Come on, you gonna know like this. Fanya mkono moja namna hii. Atete sona wa hido. Hallelujah. Ndio kiina hiyo ogwo. Atete sona wa hido. Hedi. Jesone wa hido. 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 Yakwa jesone wa hido. Kokoro merera weo toe mono weo ruakwa wasamara makwa lekokore na mono weo nyedira ite okenyeda okekwera newe koro ate newe koro merera owe mone me waita hey owe kayo ta hota ho newe koro merera owe mone me waita owe kayo ta hota ho newe koro merera ate newe koro merera owe mone me waita owe kayo ta hota ho newe koro merera newe koro merera owe mone me waita owe kayo ta hota ho newe koro merera. Come on, you're gonna celebrate the Lord. Ngai mwene hinya wothe we utumite ni undu wa gutuhe wega waku tuguthaithe na ngoro imo hindi ino na ningi ni weranire ati ndiria andu eri kana atatu magomanite hamwe ni undu wa ritwa riaku ni ukamahe maundu maria makahoya tuhingirie riu mwathani na utuhe ithue ndungata ciaku maundu maria tukwenda na maria tukuhoya utoria mangitwagirira na tume tumenye oro waku ama matuko maya turi guku thi na tukona moyo utagathira matuko maria matene na tene amen. Ndirehoka nginyanagia na hau ni murathimitwo mutiracokia mutin rwimbo rutina mucanjamura ithieri tondu ni ndirona amwe mariganitie ni mauma nyumba imwe mukigeithania na ukimwire karibu tondu guku nikuo tugukaga nigetha tucokerie Ngai ngatho tumuthathaie na tumukumie ni tondu wa mawiko make manene. Kwaya mwitikire muke muheane presentation thutha ucio Vikas Warden Church Warden ni kunyita andu geni. Kwaya
Meciria makwa me maderu tando we wiki wairere Jehovah Ngai gotire tawe go shangai gorekenete Meciria makwa me maderu tando we wiki
Thengio muno kwaya na ndirehoka ta rwimbo mwaigua nĩ mwanyita ndũmĩrĩri. Church Warden. Mwathani agocwo nĩ ũndũ wa ageni njĩtagwo Peter Gĩtũngo, nĩ ngenagĩra Mwathani tondũ wa kũnjiguĩra tha na kũhonokia. Nĩ ngũmũnyita ũgeni inyuothe mũkĩte ona kwĩna heho oro ũguo tondũ nĩ magũkire na heho, na Koherethu atwĩraga ũndũ na kĩ hĩndĩ ya heho andũ maikare mehumbĩte wega nĩgetha matikahote gũtorio nĩ heho. Mũtungatĩri witũ mũtũtirĩ nake ũmũthĩ egũthomaga kũrĩa Gĩthũngũri, no twĩ na mũtungatĩri umĩte o kũndũ kũraihu mũno, nĩ amakirie mũno, aimĩte o kũrĩa Ngong'u na ndĩmũkorire gũkũ thaa 2:30. Mũtungatĩri ndĩmũkorire gũkũ thaa 2:15 nĩguo akinyire gũkũ, na andũ aitũ amwe thaa 5 matigũkinyĩte a gĩthomo gĩa Gĩkũyũ. Nĩ ndĩmũroraga ngamenya arĩa makinyaga, ingĩgathiĩ kũrĩa igũrũ list nĩ niĩ nganeana arĩa mokaga marĩ acerere. Nĩ wega kwĩroraga ũguo. Tũhũrĩre mũtungatĩri rũhĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo akinyĩte thaa ici. Kuma Ngong'u Kĩbiko agoka nĩwe ũgũtũrĩithia mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmũteithia. Nĩ tũrĩ na mũgeni ũtũcereire tũterĩgĩte gũthoma nake, mũndũ ũterĩgĩte gũthoma nake arũgame nĩgetha tũmũnyite ũgeni. Nĩ mũterĩgĩte gũthoma nake kana mũgeni? Haya, warũgama coka eciria ti mũgeni, rũgama tu tondũ wĩ mũgeni, rũgama na igũrũ. Kwaya karibishai ageni aya. Asa nĩ mũrona ageni acio nĩ mũkũmatwara harĩa kĩanda tũcokanĩrie nĩgetha tũigue njĩra iria matũcereire nacio. Rekei njoe kamũke kanini kũmũcokeria ngatho nĩ tondũ wa maũndũ maingĩ marĩa tũkoretwo tũtwaranĩte na inyuĩ. Ithuĩ tũrĩ athuri a kanitha, tondũ nĩ ithuĩ athuri a kanitha na mũtungatĩri nĩ tũkũmũcokeria ngatho. Mũngĩcokia meciria na thutha, twĩna maũndũ maingĩ mũno tũthiĩ tũkĩhĩtũkagĩra na tũkoretwo twĩ hamwe na inyuĩ, na tondũ maũndũ matithirĩte nĩ tũkũhoya na marĩa mangĩ megũthiĩ magĩũkaga, o ngoro icio mwĩnacio cia kũnyitanĩra mwĩtĩkĩre tũnyitanĩre, tondũ angĩkorwo kũrĩ ũndũ wa goro mũno na ndingĩmenya kũrĩa andũ a Kĩambu marutĩte ũhoro wa kamũingĩ gekaga atĩa koyaga ndĩrĩ, na ũndũ wothe mũhĩtũkie gũkũ thĩ ona igũrũ mwĩkĩte atĩa na mũiguithanie nĩguo, nĩ mũhĩtũkie nĩguo. Rekei tũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra, na tondũ nĩ mũkũheo ũhoro wa riboti ya mũmwe witũ ũtwehereire, nĩ ngũhope atĩ wiki ĩyo twĩtĩkĩre kũnyitanĩra o matũũra ũrĩa tũnyitanagĩra nĩgetha maũndũ mahũthe, na ngoro cia andũ nĩ ikenaga mũno rĩrĩa tũkũnyitanĩra. Ngai athiĩ na mbere na kũmũrathima na kũmwĩka maũndũ mega. Thengiũ mũno. Thengiũ mũno Church Warden. Rĩu nĩ hĩndĩ njega, wĩra ũrĩa wothe Ngai arakũrutĩire wiki ĩyo yothe ũke ũmũcokerie ngatho cia wiki. Thutha ũcio tũcokerere, ũmũthĩ nĩ Pillar Sunday, mũthenya wa gĩtugĩ, na mũndũ wothe ũngĩkorwo ena tithe either ũrutĩte through the pay bill, wĩtĩkĩre ũrĩũka ũturie maru haha. No twambĩrĩrie na Thanksgiving, weekly Thanksgiving, na moka mũturie maru haha na nĩgetha mũtungatĩri aheane kĩrathimo. Yeah.
Rekei tũhoe. Ngai mwene hinya wothe, nĩ ũkenagio nĩ ngoro ĩrĩa ĩgũcokagĩria ngatho. Nĩ tondũ Mwathani irathimo ciothe iria tũgĩaga nacio ciumaga kũrĩ we. Na nĩ kũrĩ andũ 10 Mwathani mahonirio, makĩyumagarĩra magĩthiĩ, ũmwe agĩcoka gũcokeria ngatho. Mwathani, ndungata ici ciaku mokĩte haha, nĩ kũmenya atĩ Mwathani tiga nĩwe matingĩrĩ ũguo matariĩ. Ona irathimo iria mahete Jehova Ngai ti ũndũ wa kwĩrutanĩria kwao, no nĩ ũndũ wa kũmaiguĩra tha. Na nĩ mokĩte gũkwĩra nĩ wega Ngai. Na nĩ ugĩte na kiugo gĩaku atĩ guoko kũrĩa gũtambũrũkagia nĩ kũrathimagwo. Na koguo Mwathani nĩ twamahoera irathimo ciaku, nĩgetha Mwathani ũthiĩ na mbere kũmaurĩria irathimo ta mbura. Na nĩ twagũthaitha mũno Ngai, wĩra wa moko mao ũrorathimwo, kũrĩa marutaga Mwathani indo cia gwĩteithia. Mwathani kũrothiĩ na mbere gũgĩtheremaga na gũtuthũke irathimo ingĩ nyingĩ. Na ngoro ĩno Mwathani yũkĩte kĩgongona-inĩ gĩaku gũkwĩra thank you. Mĩamũkĩre Mwathani, wone kwĩrutanĩria kũu, nĩgetha ũthiĩ na mbere kũmarathima o makĩria. Nĩ tondũ Mwathani nĩ mehokekete na kĩrĩa ũmahete, twahoya ũmehokere ingĩ nyingĩ. Na ũthiĩ na mbere kũmatuga na ũtugi waku, nĩgetha magũtungatagĩre hĩndĩ ciothe matekũnoga. Nawe Mwathani ũtũre wĩonanagia atĩ wĩ Ngai hamwe nao. Na ũguo Ngai tũkĩmenyaga nĩ ũratũigua, tondũ ugĩte Mwathani twahoya nĩ ũiguaga. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Tarora irathimo wone, ũrĩa Ngai ekĩte wone, Ngai arĩ hamwe na andũ ake. Tarora irathimo wone, ũrĩa Ngai ekĩte wone, Ngai arĩ hamwe na andũ ake. Kuma twaigua mũgambo wa Mwathani, Ngai arĩ hamwe na andũ ake. Waingĩra ngoro-inĩ rĩu no gwathĩka, Ngai arĩ hamwe na andũ ake. Irathimo nacio ikura ta mbura, Ngai arĩ hamwe na andũ ake. Tarora irathimo, ũrĩa Ngai ekĩte wone, Ngai arĩ hamwe na andũ ake. Tarora irathimo wone, ũrĩa Ngai ekĩte wone, Ngai arĩ hamwe na andũ ake. Mwathani Ngai ithe witũ wa igũrũ, nĩ ũheaga andũ aku mataro na ũkamatha ũrĩa magĩrĩirwo gwĩka kĩgongona-inĩ gĩaku. Ugĩte Mwathani atĩ indo iria ũtũhete nĩ kũrĩ imwe ciaku, na ũgatũhe hinya wa gũciramata, nĩgetha iria ci ciaku Ngai tũgatwara nyũmba-inĩ yaku, nĩgetha tawa wa kĩgongona ũtũre wakanĩte, o ta ũrĩa wathire Musa ndungata yaku, ona Harũni ũkiuga mwaki wa kĩgongona ũtũre wakanĩte. Mwathani, taithi ici nĩ cia gũtũma injiri ĩthiĩ na mbere na ndĩkae kũhora. Mwathani, rora ngoro ici marehete, ona angĩ Mwathani mokĩte kũrehe itugĩ cia kanitha, magoka Ngai nĩgetha kanitha waku ũtũre ũrũgamĩte wega. Mũthamaki Ngai, tarora wone kwĩrutĩra gũkũ. Twahoya Mwathani irathimo iria wĩranĩire, iria itwaranaga na andũ arĩa maramata indo iria mahete na njĩra ta ĩno.
mwathani irathimo icio iromarũmagĩrĩra, marathimage makiruta mawĩra mao, mararamerie mĩhaka mawĩra-inĩ macio mao, mararamerie mĩhaka Ngai, ono marute ikĩro imwe nginya ikĩro iria nene. Ningĩ nĩ twagũthaitha ũmarathimagĩre riumagarĩro-inĩ ona ihũndũkĩro-inĩ. Twahoya mwathani hwaĩ-inĩ matigatarage hathara, no matarage faida ya maũndũ marĩa mekĩte. Na kũngĩkorwo kwĩnao Ngai maracaria wĩra wa kũruta, tuthũra ithima werũ-inĩ Ngai, tuthũra ithima no teme njĩra kũu gũtarĩ na njĩra, thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu. Irathimo iria ũtwĩrĩire thĩinĩ wa Deuteronomy nĩ twahoya irũmanĩrĩra nao, ũkĩrathima mĩciĩ yao, ũkĩrathima ciana ciao, ũkĩrathima athuri yao na atumia yao, ũkĩrathima mĩgũnda yao, ũkĩrathima mawĩra mao, ũkĩmarathima mũthenya, ona ũkĩmarathima ũtukũ rĩrĩa makomete. Twagũthaitha Ngai, tuĩka Ngai wao. Na twahoya ũrathime kanitha ũyũ, indo icio ciothe marehe, mwathani ũrocirathima ikĩruta wĩra gũkũ, nĩgetha wĩra waku ũthiĩ na mbere kuonania riri waku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai nĩ thayũ na wendo waku, thengio Ngai nĩ tha ciaku nyingĩ, ndakwambararia na ndagoca rĩtwa rĩaku, thengio Ngai. Tũkũria tuthomero notices. Irekedona kingehota tondũ nĩngegetio nĩ wega waku, ndĩnyiĩtie mwathi nĩguo ngwambararia, kũnenehie mwathi ũrotũgĩra, thengio Ngai nĩ thayũ na wendo waku, thengio Ngai nĩ tha ciaku nyingĩ, ndakwambararia na ndagoca rĩtwa rĩaku, thengio Ngai. Mwathani agocwo kanitha. Praise God Church. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Hama rĩtwa nĩ Ani Njambi na afternoon ya ũmũthĩ nĩ honokete. Nĩ niĩ ngũmũthomera notices cia mũthenya wa ũmũthĩ. Secretary witũ Ann Maingi ndarĩ hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ngwambĩrĩria na mũhothi wa Sunday. Sunday school ciarĩ 3,400 ma ciringi 5. English offering kana mũhothi wa kwĩyendera wa gĩthũngũ ciarĩ 8,000 na ciringi 95. English Thanksgiving ciarĩ 2,000. English tithe ciarĩ 15,000 na nĩ kwarĩ na ceki ya 20,000. English offering, Kikuyu offering ka mũhothi wa kwĩyendera wa Gĩkũyũ ciarĩ 20,733 so that is 20,735. Kikuyu Thanksgiving ciarĩ 15,000 na 300. Kikuyu tithe ciarĩ 10,000. Kikuyu pillar 1,000 na 300 sorry. Ciaturanĩrwo ciothe igoka 100,000 rĩa 21 ciringi 600 na 35. That is 121,635. Notices citũ cihana ũũ. Ladies fellowship o Wednesday nĩ tũkoragwo na fellowship ya atumia. Nĩ gũrĩ fellowship yũkagwo kuma thinacara ya rũcinĩ nginya 1:30.
nĩ kũrĩ ĩngĩ yũkaga thaa 3 nginya thaa 4 cia rũcinĩ, na koguo atumia nĩ mũrorio mũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra thĩinĩ wa fellowship yanyu. Senior citizen no mokaga kanitha-inĩ mũthenya ũcio nĩ ũndũ wa fellowship yao, na yambagĩrĩria thaa 4 makarĩkia thaa 5 cia rũcinĩ. Men fellowship ĩkoragwo kuo every first Thursday ya mweri, na ĩgakorwo kuo wiki ĩno ĩngĩ tũrorete. Koguo athuri othe mũthiĩ na mbere na kwĩharĩria nĩgetha mũkanyitanĩra na mahoya manyu mũthenya ũcio. Tithing Sunday ĩkoragwo every second Sunday of the month, na ĩgakorwo kuo Sunday o ĩyo ĩngĩ. Koguo tũthiĩ na mbere na kwĩharĩria wega, na ndũhingĩrĩirio gũtithe kũringana na wĩra ũrĩa ũrutaga. Koguo you can tithe any Sunday. Heart of Mercy nĩrĩo ikũmbĩ rĩa Mwathani, rĩkoragwo kuo every third Sunday of the month. Nĩ twarĩ nayo mũthenya wa Sunday na ĩgĩtuĩka very successful. Mweri wa September ĩgakorwo ĩgĩtongorio nĩ itũũra rĩa Jerusalem. Koguo Jerusalem mwĩharĩrie wega, na nĩ njũĩ maũndũ mothe nĩ makagĩrĩra nĩ ũndũ wa Ngai. Pillar Sunday ĩkoragwo kuo every fourth Sunday of the month, na ũmũthĩ kuma Pillar Sunday. Koguo ngwĩciria na ngahope nĩ tweka ũrĩa kwagĩrĩire. Mashinani nĩ ĩracokire, nĩ twarĩ nayo mũthenya wa Sunday, ĩrĩkoragwo kuo every third Sunday ya mweri. Nĩ twarĩ na mashinani na tũgĩthiĩ itũũra rĩa Galili na tũkĩrathimwo mũno. Koguo twĩharĩrie wega, ĩgakorwo itũũra-inĩ rĩa Jerusalem mweri wa 9. Koguo twĩharĩrie na tũthiĩ na mbere na kũhoera mashinani itũ, tondũ kũu nĩkuo tũthiaga tũkaruta wĩira, tũkaina na tũkarathimwo mũno. Atumia othe nĩ mũrorio na gĩtĩo mũno nĩ chair lady witũ Nancy mũtigwo thutha wa gĩthomo. Twĩna kĩeha mũno ta kanitha tũkĩanĩrĩra gĩkuũ kĩa ũmwe witũ, mũtumia tũrathomaga nake wĩtagwo Evelyn Wanjiru Ngugi, nĩ wa itũũra rĩa Berea. Nĩ akoretwo agĩũka kanitha-inĩ no nĩ akorirwo atekũigua wega, koguo ndakoretwo agĩũka kanitha-inĩ, no nĩ tũkoretwo tũgĩthiĩ tũkamũtwarĩra mahoya, tũkamuona thibitarĩ, na mũthenya wa hwaĩ Ngai aramũhurũkia akomete kũrĩa KU. Na nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio, o ũguo church warden witũ atũria na gĩtĩo mũno, wiki ĩno yothe nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ mahoya kũu, nĩgetha tũnyitanĩre na bamĩrĩ ĩyo, nĩgetha tũmahe kĩande gĩa kũrĩrĩra, na tũthiĩ na tũheane indo citũ, nĩgetha tũhote gũkahe mũtumia ũcio a very good send off, tondũ ũguo nĩguo Ngai atwathĩte. Na nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio, itũũra rĩa Berea, tondũ nĩkuo Evelyn akoragwo, nĩ tũgũtigwo, na Ngai amũrathime na mwĩke wega, na mũgĩe na afternoon njega, na mũgĩe na mweri mwega, tondũ Sunday will be a new month. May God bless you so much. Tuheo rwĩmbo na nĩgetha twĩharĩrĩrie kũigua the testimony, nĩgetha we ũkinyĩtwo nĩ kũũrwo nĩ hinya ũmenye nĩ kũrĩ hĩndĩ ya Ngai. Tuheo rwĩmbo. Andũ arĩa mwendete Jesũ hunjai anakĩa mũhunjĩrie andũ othe Jesũ nĩ mũhonokia nĩngenete mũno nĩgwĩtĩkia Mwathani Jesũ akorire nĩrigĩtwo akĩnduta mĩiria-inĩ.
muthingu thiini wa ritwa ria Jesu twi nyumba-ini yaku muthenya wa umuthi tukite tu Mwathani twititwo niwe ni tondu Jehova Ngai riria turoka ungano uyu tutiukaga nigetha kuonana mundu na uria ungi tukaga Ngai utwitite tukienda gukuona Mwathani tukienda kwaririo niwe tukienda kurathimwo niwe na riu Jehova Ngai ni tweheria undu wothe kana roho wothe ungigiria turathimwo muthi twaguthaitha muthamaki Ngai uhutie ngoro citu uhutie meciria maitu ona miturire yao itu Ngai umihutie no tuteithie gukwenda muno gukumenya Ngai uria utarie ona gukwihokaga na gugweterera tondu uguo niguo ukenagio niguo na twahoya uguo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Mwathani witu. Amen. Praise the Lord. Ni muranyona tondu ngwendaga haha na ndona ta ndatonya karima-ini ni ngwiciragia hena kindu ingikinya ngaraiha hanini to ndi murathime na gukuhiha. Praise the Lord. Ndona ta ndiramucuthiriria muno ni nguma na ni ngumugeithia thiini wa ritwa ria Mwathani muriega. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Tukiuge njega kuri uguo ewe tugitigwo twikenda na ni tweranire riria twamurirwo tweranire we shall walk together in this life and in this ministry na koguo tugitumitaga walking together na ni tukionete Ngai na ni ngugikena muno ni undu wake kunjita umuthi nigetha njuke twaranirie na inywe na aranjirire ndoka it is about the testimony ajira be careful that you give your testimony. Praise the Lord. Nikio itanakuwa Bible nikio mora ndoka hano atia tondu uhoro wa uira ithe ti uria wi ngoro ya mundu na nie riu uira uria ngumuhe my past ndimwe my past na the past ni njega tondu ndicenjagio ndingicenjeka kana ni muri mwaigua history racenjio aca ta riu mwambirie kanitha uyu hindi yo niguo mwambirie na niguo mwambirie na niguo mwambirie utingicenjeka koguo my past is with me 21 wirauga atiriri gitumi kianjike maundu maya tondu verse I think 19-20 irauga ati niguthondeka njira weru-ini na nigutuma irima ituthuke kuria kumu nigugututhuka ki ithima na acoka akauga atiri gitumi kianjike maundu maya verse 21 nigetha andu manirire na mathie makengumagia. Bwana asifiwe. Koguo ngiheana rugano ruru ndirenda kurwanirira nigetha andu mamenye ati ni kuri Ngai wikaga maundu manene. Hallelujah. Na mamenya ni kuri Ngai wikaga maundu manene mathie makimukumagia Ngai ucio. Hallelujah. Koguo ngiheana ndeto ici ndi muhonoku Jesu ni Mwathani na muhonokia wa roho yakwa. Ndahikire mwaka wa 2000 ndina miaka 29 ni ndaikarangite itahikite ndahonokete ndi muiritu munini ndai na 16 years na ngitonya thiini wa yuthi gutungata kanitha na ngitonya thiini wa ngwataniro ya revival iria ya kwioha gitambaya na kurenga njuiri na wikira nguo ndaihu na kwaga gutwarana na mwanake bara-ini ngitonya kuo na makindera wega na tugitwarithia ngicoka Ngai akindehe Nairobi ndarikia form 4 ndaikara hanini na ndoka Nairobi ngigiikaranga ngitungataga Mwathani yuthi-ini Kawangware ndoka o uguo ndambire house girl tondu riria ndarikirie form 4 na nginyita kiria ndanyitire C plain na ngi apply guthie college KMTC na ngioyo baba ni anjirire mbeca ta icio ndangihota kuriha tondu njiaritwo ndi wa mbere
thĩinĩ wa ciana 11 na njiarĩirwo Kĩrĩnyaga, ama typical Kĩrĩnyaga lady. Rĩu baba nĩ anjĩrire rĩu tondũ nĩndagũkinyia hau ũreke aya me thutha nao magoka magakinya hau, o magoka magakinya hau, tondũ ũguo noguo ingĩhota. Na nĩ ndagĩkinyire hau niĩ na ngĩkĩona hatirĩ na hope, ngĩcoka ngĩ-apply scholarship Mũrĩmo na ngĩoywo thiĩ gathomere journalism. Rĩrĩa ndanengerire baba maratathi ngĩmwĩra baba ndũkĩnjĩkĩre harambĩ nĩgetha thiĩ Mũrĩmo thomithio nĩ aya marerutĩra gũthomithia narĩ baba akĩrora maratathi akĩnjĩra maya, we ndũngĩthiĩ kũu tondũ ndũkũhikio nĩ mũthũngũ. Ngĩona maũndũ nĩ matumana, na nĩho o ndĩhokete Ngai na ndĩmwendete. Ndokire Nairobi ngĩandĩkwo wĩra wa house girl, ngĩanjia gũthambagia nyũmba icio, ngĩanjia kũroraga ciana, ngĩanjia gũteng'era ngĩti ngathiĩ ngahingũra, ngauma haha ngathiĩ harĩa hangĩ. Nĩ ndarutire wĩra mĩciĩ 3, no nĩ ndahoyaga hĩndĩ ĩyo, nĩ ndahoyaga Ngai tondũ I was really a God fearing child. Na nĩ nderaga Mwathani nyũmba ĩno ndĩrathambia ũguo gũteretha ũguo na duster ũguo yene, ndagũthaitha Mwathani ũgetĩkĩra ngagĩa na nyũmba teno mũthenya ũmwe na gũkagĩa mũndũ ũrathambĩria ngoka ngakora ĩtheru. Praise the Lord. Ngai nĩ ekire ũguo. Nĩ ndateng'eraga mũno tondũ ndarĩ mwathĩki. Hĩndĩ ĩyo hũni yahũrwo harĩa gĩti ndathiaga ihenya. Kwanza mũthuri he mũciĩ ũmwe ngũririkana ũngĩagire gũteng'era nĩ karũgano. Rĩu ndathiĩ na he mũthenya ũmwe ndahĩngirwo ngĩteng'era ngahingũre gate, na nĩ nderaga Ngai Mwathani gate ĩno ndeng'eraga ũguo kũhingũra, ndagũthaitha ũgetĩkĩra mũthenya ũmwe ngahingũrĩrwo. I remember to ndathiaga wĩra na Yaya Center kũrĩa ndandĩkĩtwo, na mũthenya wa Sunday ndathiaga All Saints rĩu kũhoya tondũ ndarĩ na off ya Sunday. Ona ndĩ Donholm tondũ nĩkuo ndambĩrĩirie area icio, nĩ ndokaga All Saints ngahoya Ngai ngacoka. Ngai nĩ ũkĩheirwo off, no nginya ũgĩthiange ũguo ũkĩonangaga kũndũ ũgathiĩ hanene. Rĩu koguo nĩ ndahoyaga Ngai ngera Mwathani ũgetĩkĩra mũthenya ũmwe ngahingũrĩrwo gate. Mwathani nĩ ahingĩirie kĩu. Praise the name of the Lord. Atĩ ũmũthĩ ũyũ nĩ hũraga hũni na mũndũ agateng'era akahingũrĩra gate. Nĩ ndacokire ngĩanjia kũhoya Ngai, ngĩhoya Ngai, nderaga Ngai Mwathani tondũ rĩrĩa nĩ twarĩrirwo na thĩna mũingĩ mũno, kũrĩo nĩ ndutu, kũrarĩra, kũrĩa ngima ĩkurugucanĩtio ũguo na nyeni ĩtarĩ na gĩtoero, maũndũ maingĩ. Na baba agĩtũthomithia atwĩraga mũthome na hinya mũgathiĩ Nairobi kũndũ kwĩ manyũmba maraihu gũkĩra mĩtĩ, na hĩndĩ ĩyo tũtionete ithuĩ twaikara nyũmba cia ndoro. Haleluya. Rĩu niĩ nĩ ndekaga gũthoma bidii tondũ ndarigwo nyũmba ĩyo ndaihu gũkĩra mũtĩ-rĩ, no nyende gũkona. Na baba nĩ atwĩraga mũthome na hinya mũgathiĩ Nairobi muonage matawa barabara-inĩ makanĩte ũguo ũtukũ makaraga makĩhenagia. Rĩu tondũ niĩ ndoĩ ũguo gacinga gwĩka ũguo ũgĩthiĩ gũkoma nĩgetha wone harĩa mũrengeti ũrĩ, nĩ twekaga ũguo gacinga ũguo nĩgetha ga create ũtheri. Na tawa ũngĩ twakanagia nĩ gatandĩka gekĩrĩtwo rũtambi ũtarũrĩte mũrengeti, ũgatũra cuba kana mũkebe, ũgekĩrwo maguta ma tawa. Rĩu kau nyitĩra njĩke atĩa kau. Rĩu ndaigua matawa maya ma Nairobi nĩ ndageragia kwĩrutanĩria, no ũrĩa gwathire nĩ gwagĩthire. Rĩu ndoka Nairobi ndeyonera, nĩ ndahoyaga Ngai ngera Mwathani atĩrĩrĩ,
Ngai ndukanahe muthuri wa kujokia na kuria ndikenda riu ni ndaoya Ngai Mwathani witikire uhe muthuri wa guku Nairobi. Hallelujah. Ngai niguo anjikire tondu aheire muthuri wa Nairobi gatagati ka Wangware Nairobi. Agicoka muthuri uyu already kwao ni kundu kwina mugunda munene ati ndirabatara kugura. By the way ndire ndegarura ugu ngiciria kugura mugunda. Praise the Lord. Ngai ndanjikire ithe Ngai ndaririkanaga andu ake. Riu ndagia muthuri ri na nä njå rä u nä kä o må tungatä ri wanyu aranjä rire njåke rä ngä kä hika o ta kairä tu å rä a andå mahikaga na mageterera atä rä rä nä tweranie na må thuri wakwa twahikania tå renda tå gä e ciana 4 na tå tikwenda ndawa. Niä kwanza ngä amba ngä mwä ra niä å menye rä u tondå niä ndiathekagia nake na ndiendaga ona kå hika nĩ ũndũ wa ũrĩa twarĩte thĩna na ũrĩa baba anyuaga njohi na maũndũ maingĩ. Na rĩu nĩ ndagwĩtĩkĩra we na rĩu ndĩ mũkũrũ ndĩ na 29 years niĩ ndikũnyua ndawa. Reke tũhikanie twĩkĩte atĩa tũthiĩte na mbere. Reke tweterere. Rĩmwe ngaigua ta ndĩraira ngoro no kumbe no meciria. Rĩmwe ngona ta ndĩranora ngeciria gwä kä ndå kumbe no meciria. Å gä etera mwaka wa mbere å gä thira, tå gä etera mwaka wa kerä å gä thira, tå kä anjia kå rania nä kä na hä ndä ä yo mwaka wa mbere wathira rä my mother in law nä ambire Ngai akä mwä ta tondå ngä å ka kå hika ndakorire må rå atakå igua wega agicoka Ngai akimukua na amukua. My husband is the second born in a family of 4 boys na turia tunini twari twiri tuiritu na ni twathomaga koguo riu nie ndatwikire muciari no ndire o mwana. Riu ni tweterera miaka 2 ni yathira, miaka 3 ni yathira. Asi riu ha hena uhoro riu tukiambia kwirana atiri reke tuthie thibitarĩ. Tukianjia guthie thibitarĩ tugithie Kenyatta tugithimwo. Niĩ ndathimwo ngerwo ndĩroneka thĩna, ũyũ agathimwo akerwo ndaroneka thĩna. Tũgĩgĩikara twetereire na kũhoya mahoya maingĩ na gũ-fast kwĩhinga mũthenya ũmwe tũkona ũcio ti tũikaranga tũkehinga thikũ 3 twaikaikara tũkauga ĩhĩ thikũ 7. Ona nĩ ngũririkana he hĩndĩ ndathire Katoloni thutha wa gũthiĩ kũ-fast Karura Forest ũka-fast thikũ 3 ũkainũka ngiuga rĩu nĩ nguona ĩrĩa wĩtĩkio nĩ ngũthiĩ Katoloni nga-fast thikũ 40 na nĩ ũrimũ njĩrĩra ũcio mũriga-inĩ ũcio nĩ ũrimũ. Tondũ haha nĩ harĩa tũkorwo tũkiuga atĩ Ngai no nginya wĩke atĩa, no nginya wĩke. Ngai okaga ihinda rĩake na rĩrĩa rĩagĩrĩru na ũndũ wothe ekaga na gĩtũmi. Praise the name of the Lord. Ngai ekaga na gĩtũmi. Koguo tiga gũtinda ũkĩyugithia atĩ ũkĩigĩra Ngai mĩkana atĩ warega gwĩka ũũ Ngai no ngũcoka kũrĩa ndarĩ, warega gwĩka ũũ no ngũthiĩ kwa mchawi, anga nĩ ũgũthiaga thiĩ tene. Praise the Lord. Tondũ Ngai nĩ Ngai erĩire Ibrahimu na nĩ ahingirie ona mĩaka yaikara. Githĩ tiguo ĩ? Rĩu niĩ ngĩgĩthiĩ kũrĩa ngĩkĩhoya yakinya thikũ 7 ngiuga ndigũkwĩra gũkũ nĩ ng'aragu, reke njĩke atĩa, reke njoke mũciĩ. Ngĩthiĩ na mbere kwĩhoka Ngai, tũgĩthiĩ na mbere. Ngai akĩhe mũthuri mwega tondũ ndarĩ hĩndĩ anjũririe atĩrĩrĩ we nĩwe wĩna thĩna nĩkĩ kĩũru nawe. Na niĩ gũtirĩ mũthenya ndamwĩrire atĩrĩrĩ we nawe nĩkĩ kĩũru nawe, gũtirĩ hĩndĩ. No nĩ twaikarire twĩhokete Ngai. No endwa kwa thĩinĩ wa Mwathani ndirenda ndĩmũhithe atĩ irinda iritũ nĩ rĩarĩ iritũ. Mĩaka 7 nĩ yathira, mĩaka 10 nĩ yathira. Ndagĩtarĩ ũyũ agathiĩ agatwĩra ĩhĩ ndirona thĩna no nyua ndawa ici. Ngakĩnyua ndawa ngagĩa kana ta kĩbĩrĩrĩki. Hallelujah.
tondu rathi ugagitarirwo thuku igatarwo kero kunywira haha riu nigetha riu ni hi ugagithie kibarua ugakiruta. Hallelujah. Haya niho ndamenyeire atiriri, tamenya mundu ndagiaga mwana ati tondu ni abangire kugia mwana. Tamenya mundu ndagiaga mwana ati ni undu wa kamuthako. Nĩ Ngai ugaga gĩtĩ-inĩ kĩu, augire erire Jesu na roho, rekei tũmbe mũndũ. Praise the Lord. Rekei tũmbe kĩ? Ona ũmũthĩ ũyũ no Ngai gũtirĩ maica mokaga thĩinĩ wa thĩ ĩno Ngai ataugĩte gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene akauga rekei tũmbe mũndũ, akomba mũndũ akamũrehe thĩ ena gĩtũmi kĩa mũndũ ũrĩkũ ũcio. Koguo nĩ ũru mũno kugaga atĩ gaka nĩ gakũruta iratũ rungu. We nĩ ndagũkania, gũtirĩ wa kũruta iratũ rungu. Nĩ Ngai ugaga reke tũmbe mũndũ na ena gĩtũmi na mũbango na mũndũ ũrĩkũ ũcio. Nake ngoma agacoka agoka akaiya amwe akamaikia njohi-inĩ, akaiya amwe akamaikia ndawa-inĩ, nĩ tondũ nĩoĩ Ngai ena mũbango mũnene igũrũ rĩgiĩ mũndũ ũyũ. Na ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, tuona gũgĩthiĩ ũguo nĩ tũkahoya Ngai, mũbango wa Ngai wĩkĩke, tondũ Saitani nĩ mũici. Praise the name of the Lord. Niĩ rĩ ngĩgĩeterera mĩaka 10, mĩaka 12, mĩaka 15. Praise the Lord. Ti kũhũthũ. Alsasi reke itonye, reke cingĩre, reke twanjie kũrwara. Tondũ wa rĩrĩ, rĩrĩa wĩ in the wilderness, he andũ angĩ nao me kĩheo, iheo cia gũgũthekerera, iheo cia gũkwarĩrĩra, iheo cia gũkũ-discourage na gũkũnina ũthinĩkane biũ ũthire, na ndũkanerirĩrie kĩheo ta kĩu. Hallelujah. Tigaga kwĩmenyeria rĩrĩa mũndũ thĩna-inĩ. Kwanza arata nĩ ũru mũno tondũ nĩ marĩ kĩheo gĩa gũkweherera. Kwanza mathiaga magĩgũcambagia makĩraga andũ atĩrĩrĩ, wakĩmenya nĩ mũrata wakwa niĩ ciake nĩ gũthira arathira. Rĩu amwe mathiaga makauga atĩrĩrĩ, ũrĩa warĩ hakuhĩ mũno mũrata wakwa athiaga akĩraga andũ atĩrĩrĩ, ũyũ rĩ ona nyũngũ ya mwana rĩ ndakoragwo, ũyũ rĩ ona mahu rĩ arutĩte maingĩ ona arutagwo nĩ nyina. Ngoria rĩu ona mami rĩ makĩmũria kĩ, hĩndĩ ĩyo rĩ ndũngĩgeithĩria mũthuri wene, tondũ ona ciama watonya cia atumia marakũrora ũguo na karitho, tondũ marona to gũcoka ũthiĩ ũmbane na athuri ao. Koguo kũgeithia mũthuri ũguo bara twacemania, na hĩndĩ ĩyo wĩ evangelist, tondũ Ngai nĩ athire akĩhe kĩheo. Nĩ ndamũhoyaga mũno, nĩ ndendete Ngai mũno, na nĩ ndakinyire handũ ngĩrirĩria kũhunjia mũno ndĩ mũyuthi. Na twĩ yuthi tũtite ĩno ya rĩu tũrathaitha moke kanitha itũ nĩ gwĩtonyia twetonyagia kuo kĩa hinya, tũkerwo ndarameno nĩ mũrahũra ũru, kũrũga nĩ mũrarũgarũgia nyondo, gwĩka atĩa. Rĩu twaigagwo kando. Rĩu niĩ nĩ ndahoyaga Ngai mũno, na ngĩthiĩ kũhoya nĩ nderaga Mwathani no nyende gũkorwo ndĩ mũhunjia. Rĩu ndathiaga Boreta kũhoya, na ndathiĩ ngabanga mahunjio, na ngauga gĩthaka gĩkĩ gĩothe mahuti ngatua mau nĩ andũ, na ngahunjia hallelujah, praise the Lord, Mwathani arauga kĩ, na niĩ nĩ ndonaga mahuti mau makiuga amen, nĩguo kũrĩ. Na rĩu nĩ ndaikaraga njũĩ atĩ mũthenya ũmwe no ngaheo, no Ngai no agatua opportunity. Na Ngai agĩthiĩ, tondũ nĩ ndokaga kanitha ka Wangware, kanitha witũ wa Saint
kanitha witũ wa Emmanuel ACK Kawangware, kanitha mwega mũno mũthaka. Rĩu ndokaga tene ngathiĩ hau vestry kwĩhurahurithia ũguo na kũbangabanga mabuku ũguo hau, na hĩndĩ ĩyo ndokire kũu na nduma rungu rwa itĩ kũhoya, ngera Mwathani narĩ ko tangĩreka ũmũthĩ mũhunjia ahĩngĩke arege gũkinya in good time, tondũ kanitha witũ nĩ wa mũtaratara. Mũhunjia arega gũkinya in good time, mũhunjia ũngĩ akoywo, tondũ no nginya twanjie na time. Githĩ tiguoi? Githĩ tũtirĩ Anglikana? Rĩu niĩ nĩ ndĩraga Ngai kutangirika twithacĩrĩrwo kana arware handũ aturwo nĩ mũtwe aigue ndekũhota gũka, nĩgetha rĩu naniĩ ndĩ harĩa ndĩrehe tũmĩhang'o ũguo herwo atĩrĩrĩ mũhunjia ndarĩ kuo, ndarĩ arakinya, na rĩndĩ ĩyo gũtiarĩ na thimũ atĩ ndĩkũhũrĩrwo atĩ auge hakuhĩ. Rĩu niĩ ndahoyaga atĩre mũthenya ũmwe Ngai akĩigua ihoya, na rĩrĩa aiguire ihoya rĩ makĩũrania hau na marĩ irinda maitũ nĩ ega mũno, tondũ matikoragwo na kĩhunjio kĩa hi na hi, mendaga merwo tene meharĩrie. Rĩu niĩ nĩ ndoĩ ũguo, makĩambia kũria rĩu nũ ũkũhunjia, rĩu tondũ ũyũ acereirwo ngiuga na ihenya na no hunjie, mũngĩhe no hunjie. Makiuga angĩkorwo nĩ arakiuga nĩ eharĩirie rĩ ndũreke ahunjie tũkĩmũigua mũthĩ mũyuthi ũyũ. Niĩ rĩu nĩwamenya nĩ hunjĩtie kĩhunjio maita merĩ kana matatũ kũrĩa Arboretum, na ngetana nginya hota na ngahoya. Koguo ndakinya hau pulpit nĩ kũrekereria ciugo, ngĩcoka ngiuga Mwathani ũkũreka o mũhunjia agatĩraga maita maingĩ. Ngai akĩigua ihoya. Mũhunjia ũrĩa warĩ kuo rĩ akiuga niĩ ndĩrenda gũthiĩ gũthoma Kapsabet ngathomere ũtungatĩri, ũgĩtigwo gũtarĩ mũhunjia. Tondũ nĩ moĩ mũndũ wahunjĩtie rĩ, ona nĩ ngũbatara interview. Aca nderirwo we nĩwe mũhunjia. Praise the Lord. Niĩ ndandĩkirwo ũgĩtuĩka mũhunjia. Rĩu mũhunjia nĩwe ũyũ. Mũhunjia ũyũ nĩ mũhiki. Ngĩtuĩka mũhunjia ndarĩ na mĩaka 2 kĩhiko-inĩ. Nĩtweterera ona matikũmaka magĩcambia mũhunjia. Matikũmaka, matigwĩtigĩra. Nĩmekuga kũhunjia nĩ akĩhunjia kũhunjia nĩ ahunjagia biũ no kaĩ ndarĩ mwana. Ũyũ nĩ amenya, nĩ ndaigua makĩrĩkia nĩ ta marĩho. Ngetwo handũ thiĩ ngahunjie to mũthĩ, ngakua mũndũ wa kanitha witũ andware ngathiĩ ngarekereria kiugo. Andũ makarathimwo makauga nĩ watũhunjĩria, nake akerona na hau mũhunjia kaĩ nĩ mũrĩ mwega, akamera atĩrĩrĩ egũthũkĩria CV kũu. Kũhunjia ũcio nĩ ahunjagia no kaĩ ndarĩ mwana. Praise the Lord. It was not easy. Atumia nĩ ndeherera nginya ngurubu, tondũ atumia megũthiĩ maka tũkabanga gũthiĩ njahĩ. Arĩa me thutha wakwa nĩ mahikire, nĩ magĩire kana, nĩ twathiĩ njahĩ. Hĩndĩ ĩyo twĩ kũu, be sensitive. Rĩrĩa wamenya mũndũ nĩ aragerera ũndũ mũna, tiga gũcũnũra kĩronda kĩ hau. Mũndũ akanyita nda akanjĩra tondũ we nĩ wakĩrehire njahĩ cia gwaku tũgoka rĩ nĩ twagĩũka ici, ũkaigua ruo. Mũndũ na arakwĩra agĩgũthekagia, no acoka na hau ainũka ũkarĩra. Ngarĩrĩra Ngai. I remember one day mũtungatĩri ũrĩa twarĩ nake agĩĩta seminar ya PCC seminar, na hĩndĩ ĩyo ndĩ evangelist, na mũtungatĩri ũrĩa wokire kwarĩria PCC etagwo Njaũ wa Kĩnuthia. Maybe some of you know him. Na tũgĩũka tũgĩikara semicircle nake agĩkorwo harĩa. Twaikara semicircle agĩtwarĩria, ithuĩ twaikaranirie mwena ũyũ haikarire treasurer wa kanitha, na niĩ ndĩ haha, naguo mwena ũyũ hagĩikara leader wa kanitha. Nake mũtungatĩri akiuga
Mũndũ atua kwĩgweta egwete rĩtwa, na uge kanena mũthuri kana ndarĩ, na uge kanena ciana na nĩ cigana. Magĩkĩanjia gũka maugĩte. Twakinya haha rĩ, twarutia mwena ũyũ tondũ nĩwe wambĩrĩirie. Agĩũka akiuga atĩrĩrĩ, akiuga niĩ njĩtagwo fulani na ndĩna ciana 3. Ũmwe etagwo Ng'ania na ũmwe Ng'ania na mũthuri etagwo Ng'ania. Na niĩ rĩ, tondũ ndikĩrĩ na ciana ĩ, ngĩkiuga niĩ njĩtagwo Jane Wairimũ na mũthuri wakwa etagwo Samuel Njoroge. Ngĩrĩkĩria hau. Rĩu ũyũ nake rĩ, ngwĩciria tondũ ndinagweta ciana akĩriganĩrwo nĩ kũgweta ciake. Akiuga njĩtagwo Ng'ania wa Ng'ania, mũthuri wakwa etagwo Ng'ania na akĩrĩkia. Ũgĩthiĩ ũcio ũngĩ rĩ, ũyũ rĩ, akĩmũheherera haha rĩu nĩ hagithĩ ndegũkĩmwĩka ũguo. No nĩ treasurer wa kanitha, no nĩ leader. Akĩmwĩra atĩrĩrĩ, tondũ nĩ arĩkia nĩ ariganĩrwo, akĩmwĩra na ndũrĩ ciana. Ngĩciria nĩ ũyũ arerwo kana nĩ niĩ ndĩrerwo. Nĩ kwambĩrĩria twambagĩrĩria seminar, no endwa wakwa thĩinĩ wa Mwathani nĩ ndokĩrire na ngĩthiĩ nyũmba tondũ ndarĩ evangelist na ndaikaraga kanitha-inĩ, na ngĩhingĩra nyũmba na ngĩrĩra nginya thaa 7. Rĩrĩa seminar ĩyo yathirire, makiuma magĩthiĩ, nĩguo ndatigire kũrĩra. Ngai akĩhoreria ngoro yakwa. Arĩa twarĩ nao my peers arata, he ũmwe wahikanirie thutha tũgĩthiĩ ũhiki mũnene tũgĩcelebrate. Agĩcoka akĩgĩa mwana. Tũgĩteng'era Kenyatta gũthiĩ kũmuona mũtumia ũcio na mũthuri wake arĩ mũhunjia, twahunjagia hamwe. Athuri erĩ a kanitha magĩũka. Rĩu nĩ arũme, tiga aya mauma atumia. Aya rĩu nĩ arũme. Magĩtũkora twĩ hau na mwanake wetagwo Danieli. Magĩũka mamũgeithĩtie. Twĩ hau twĩ na my husband. Makĩra mwanake ũcio atĩrĩrĩ, ai Danieli, rĩu nĩ watuĩka mũndũrũme. Rĩu nĩ watuĩka mũndũ mũrũme. Na maramwĩra twĩ hau. Na nĩ matũĩ. Rĩu koguo wĩ werĩ, ũngĩtua ũũ nĩwe arerwo nĩ atuĩka mũndũrũme, kana nĩ ũyũ ũrerwo ndarĩ aratuĩka mũndũrũme. Praise the name of the Lord. Ciugo imwe twaragia tũtarĩ sensitive. Igatheca ngoro. Ndigũkĩenda kũheana tũrũgano tondũ nĩ tũingĩ. No he imwe ciandurire mũno tondũ he ũrĩa warĩ mũrata wakwa wa hakuhĩ. Wambirie kwĩra andũ atĩ ndikoragwo na nyũngũ ya mwana. No ambia kwĩra andũ ndikoragwo na nyũngũ ya mwana, nĩndarutirwo. Hĩndĩ ĩno nĩ tũthire mĩaka nĩ thire biũ. Na agĩcoka o we akĩambia kuga atĩ niĩ nĩ ndĩrathiũrũrũka na arũme, na atarire 1, 2, 3, 4, agĩtara arũme 7 arĩa nderirwo ndĩrathiĩ nao. Na hĩndĩ ĩyo aroka kwĩra mũtungatĩri ũrĩa warĩ vika wakwa na nĩwe my boss. My boss vika akĩnjĩta na akĩmwĩta, akĩmwĩra maũndũ marĩa ũraririe haha ma Wairimũ nĩmo ndĩrenda ũcokere. Akĩiguaga haha, na tondũ nĩ arenda mũtungatĩri amwende na ndakaigueke atĩ no ahenanie na kĩrĩ, ndetigĩrire rĩu mũndũ ũrĩa angĩhe gĩtĩo nĩ mũtungatĩri no ti niĩ. So she did not care. Agĩkĩheana ũhoro, thikĩrĩirie na matũ. Andũ magĩtarwo gũgĩtuĩka njaragia ciana nao. No arĩ o hau no ehĩngĩcire tondũ rugire atĩrĩrĩ, no ugire ndikoragwo na nyũngũ ya mwana. Ngĩiguaga na matũ. Ndĩra ũcio mũrigaine ndaiguire na matũ maya makwa.
na arĩ o hau rĩ agĩcoka akiuga atĩ ona mũthuri wakwa ndahotaga ũndũ ũrĩ thĩ. Agĩcoka arĩ o hau ngĩiguaga na matũ makwa rĩ akiuga atĩ ona mũthuri wakwa rĩ nĩ amwendaga atĩ athiĩ amwendere amũhithe kũndũ ta Gĩthumo kana nako amũciarĩre mwana. Rĩu niĩ ndĩ hau rĩ nĩ ndakirire ngĩcoka arĩkia ngĩrwo njarie na nĩ ndeyũririe hĩ kaĩ ona ndĩkĩrĩ hinya ĩ 7. Yani wiki o wiki he o mũthenya ona ndikĩrĩ hinya ĩ. Rĩrĩa nderirwo ndĩmũrie ciũria kana njarie mwena wakwa ndĩarĩ ndaugire ngũrie ciũria igĩrĩ. Ngĩmũria atĩrĩrĩ, wa mbere rĩ nĩ wauga ndikoragwo nyũngũ ya mwana, wacoka wauga nĩ ndĩracaria athuri, kaĩ mwana ũyũ aroka gũkũrĩra kũ? Onawe githĩ to ũmũrie. Ngĩcoka ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, o haha nĩ ndaigua na matũ maya wauga mũthuri wakwa ndarĩ ũndũ angĩhota, wacoka wauga nĩ egũthiaga gũkũhithia ũthiĩ ũmũciarĩre, kaĩ mũgũthiaga gũciara atĩa? Nĩ ũrona ngoma, andũ arĩa metĩkagĩra kũhũthĩrwo nĩ ngoma, ndũkanetĩkĩre kũhũthĩrwo nĩ Saitani, tondũ nĩ ahũthagĩra andũ nĩgetha andũ mathinĩkane mehere kwa Ngai, kũnyitwo nĩ thĩna nĩ mũndũ ũrĩa ũtũmaga maũndũ mau mekĩke. Hĩndĩ ĩno ĩgĩkinya rĩu mwaka wa 2016 rĩ, hĩndĩ ĩyo rĩu ndarĩ na mĩaka 16 thĩinĩ wa kĩhiko, ndirĩ mwana, no ndĩ na mĩaka 9 nĩ twa-adoptire kana kairĩtu. Rĩu twĩna mĩaka 16 rĩ, na hĩndĩ ĩyo nĩguo twaharagĩrĩrio kwamũrwo gũtuo deacons. Hĩndĩ ĩyo Paula arĩa mũngĩririkana Paula, he mũtumia etagwo Paula Karanja arĩ patron wa Mothers Union in our diocese. He andũ mamũĩ? Yes. Paula rĩ ndiũ ũrĩa Mariũka nĩ Bishop maririe nake Bishop Ranje kana Wiseva akĩnjĩra atĩrĩrĩ, nĩ twarĩtie na Bishop ĩ na rĩu rĩ aranjĩra ngerio ũrĩa ingĩgũteithia na nĩ ngũkũbangĩra ndagĩtarĩ kuma mũrĩmo. No ũcio ndũkũhĩtia, ũcio no nginya, acio rĩu acio nĩ mandagĩtarĩ arĩa manene na nĩ waigua rĩu kũrĩa arauma na rĩu no nginya rĩu ndeto ĩno no nginya yagĩrĩre. Ngĩkĩmwĩra nĩguo ndungata ya Ngai, ngĩkĩanjia gũcokanĩria mbia, ngĩcambia gũcokanĩria mbeca, ngĩcoka rĩu ngĩikara njetereire ngoro yakwa ĩcanjamũkĩte. Hĩndĩ ĩno ndĩgũkwo thĩinĩ wa Mwathani ndageretie maũndũ mothe nginya ĩrĩa ĩtagwo insemination. Ndika nĩguo ĩtagwo, kwahota gũkorwo kwĩna mandagĩtarĩ gũkũ, but you understand what I am saying. Rĩu nĩ ciaremete, rĩu gwatigarĩte o ndagĩtarĩ ũyũ rĩu rĩ, ũyũ nowe rĩu mwĩhoko. Ndagĩtarĩ agĩgĩũka mathamasi. Mũthenya ũcio I remember I never slept. Ndiakomire njetereire ikara ngĩroraga thaa, ndona tetarathiĩ thaa ĩno ketarathiĩ. Na hĩndĩ ĩyo ngĩhoya mũthuri wakwa ngari, ngĩmwĩra rĩu ũndeithie ũhe ngari, tondũ nĩgetha nginye tene, tondũ ndikwenda gũthiĩ kwara raini mũno. Na rĩu maũndũ maya nake rĩu nĩ arenda mũno. Niĩ ngĩgĩkinya ndakinyire mathamasi before 6, I think around 5:30 nilikuwa huko. Ndaheirwo namba ya mbere, ndetereire kũhingũrwo mĩrango to kwahingũragwo njikarĩte kũu. Na hĩndĩ ĩno rĩu ndagĩtarĩ mũthenya ũyũ rĩu nĩ njetereire kuona nginya mũthũngũ rĩu nĩwe ũgũthondeka. Na ngĩgĩtonya, ndatonya ngĩgĩtũnywo macini gũkũ, macini harĩa, macini ha, kũrorwo kũ, kũũrio ciũria itarathira, ngĩcokagia. Hallelujah. Ndagĩtarĩ ũcio arĩkia kũndora rĩ, anjĩrire o ta ũrĩa mandagĩtarĩ ma Kenya, ndagĩtarĩ wa Nairobi Hospital, ndagĩtarĩ wa Kenyatta, ndagĩtarĩ ũngĩ ndathiĩte nginya Kamĩrĩthũ, ngathiĩ nginya kũndũ guothe. Noguo anjĩrire akĩnjĩra rĩu rĩ, now we see
we don't see your problem. Na rĩu rĩ, ũndũ ũrĩa tũngĩgeria no kĩndũ gĩtagwo IVF. It's only that can work with you, but it can't work. Gĩtũmi nĩ rĩrĩ, wĩ mũkũrũ mũno. Kĩmũria doctor, what are you saying? Can anything happen? Hĩndĩ ĩyo ndĩna mĩaka 46. Kĩmũria, no, you are a doctor, you can do something. Akĩnjĩra, nothing can happen because you are ruled out by your age. You are too old. Mũndũ ũcio nĩ ani-discouraged mũno mũno mũno. Nĩ ndaumire hau ndĩ mũndũ mũthĩnĩku. Ngĩthiĩ ngĩtonya ngari-inĩ ngĩhinga icicio. Ngĩrĩra mũno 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 mũno. Na rĩrĩa ndĩ hau ndarĩraga ngĩhũrĩra Paula thimũ. Ngĩmũria wandũmire gũkũ nĩkĩ? Why and why? Na akĩnyũmĩrĩria mũno, akĩnyũmĩrĩria. Na akĩnjĩra ciugo nyingĩ. Na ngĩthiĩ na mbere kũgirĩka. No ndĩ hau rĩ, God spoke with me. Ngai nĩ anjarĩirie. Ngĩigua mũgambo wanjarĩria ũkĩnjĩra atĩrĩrĩ, this is the report of man, but it is not the report of God. Praise the Lord. And I want to repeat these words to you today. Whatever you are passing through, niĩ ndiũĩ situation yaku. Ndiũĩ nĩkĩ mũtungatĩri wanyu anjĩtĩte kahinda karaihu itakuoneka. Ũmũthĩ aretĩkĩrire njũke gũkũ, ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, ndũgathikĩrĩrie riboti cia andũ. Thikĩrĩria riboti ya Ngai. Ta mũndũ akauma mũrĩmo akahaica ndege akarĩha fare akarĩha kĩ, oke gũkũ anjĩre atĩ ndĩ mũkũrũ nĩ ta itaramenya. Wenda kuga niĩ ndiamenyaga mĩaka yakwa? Si nilikuwa najua ati ũkĩandirikanie na andũ mahana ũguo. Mama nĩ ũramenya mũndũ marĩa aragerera nĩ ruo nĩ kĩgirĩko ũgacoka ũkamuongerera ũndũ wa discouragement. Mama nĩ ũramenya ararĩ na biacara ĩrahĩire nĩ mwaki, rĩu nĩ ambĩrĩria haha ya kwendia matumbĩ, nĩ woka nĩ wamwĩra maya rĩ twanageria na hatirĩ wĩra. Do not be a discourager. Tell your friend who is next to you, do not be a discourager. Saragia ciugo cia encourage mũndũ, cia gwĩkĩra mũndũ hinya. Ndarigagwo mũthũngũ ũyũ rĩ, ndaigua ta ingĩmũria ngũrĩte ngĩkũrĩmĩra ngĩgũtahĩra maĩ kana ngĩkunĩra ngũ. Praise the name of the Lord. Ngĩthiĩ na mbere kwĩhoka Ngai, ngĩthiĩ na mbere kũmweterera, ngĩthiĩ na mbere kũhunjia, ngĩkinya handũ ngĩra Ngai rĩu rĩ, Mwathani nĩ nyonete wendo wa nyũmba ngagĩa ihu, tondũ rĩu rĩ ndikĩrĩ ndagĩa ona rĩkauma. Ona hĩndĩ ndoragia Ngai ko itangĩgĩa turiume njugage nĩ ndagĩte rĩkiuma. Ngiuga rĩu rĩ reke ndungatĩre Ngai biũ, kwenda ciana gũcihunjĩria, kwenda andũ agima kũmahunjĩria. And I continued with the gospel. Na ngĩanjia kũiganĩra. Mwaka wa 47, mwaka wako wa gũciarwo wa 47, na warĩ mwaka wa 17 thĩinĩ wa kĩhiko. Ngĩigua rĩu niĩ ndĩrenda gũtungatĩra Mwathani, nĩguo ndamũrirwo ngĩtuo deacon on December 2016. Rĩu 2017 tũkĩrĩkanĩra na Ngai, rĩu niĩ reke ndungate, reke maũndũ maya ndige gũtinda ngĩciria oro wamo. Tondũ rĩu mĩaka 17 rĩ, mĩaka 47 rĩ, atumia rĩ, githĩ tiguo maobici manjagia kũhinga? Nĩguo maobici mathiaga makĩhingaga kahora, ũkaigua rĩu ĩyo nĩ rugarĩ nĩ ũkire, ũtaramenyeka ũrĩa ũtariĩ, nĩ na nakũ. Rĩu no nderagwo nĩ andũ obici ciambagia kũhinga 45, 46 ithiĩte ũguo 47, igĩkinya 50. Mĩrango nĩ eka atĩa? Ndenda ngwĩre atĩrĩrĩ, gĩthaa kĩu kĩa hwaĩ-inĩ, gĩthaa kĩu kĩarĩ
Ũngĩthiĩ harĩa taũni ũgũkora hwaĩ-inĩ ĩno nĩ yahingwo, ĩno ĩngĩ ĩgĩkinya thaa 3 ciothe nĩ ihingirwo. Gĩthaa kĩu nĩguo Ngai okaga. Praise the name of the Lord. Tondũ niĩ reke ngwĩre, mahĩndĩ maya momũ, mahĩndĩ maya Ngai oririe Ezekiel akĩmũria mahĩndĩ maya rĩ, no macoke muoyo? Ezekiel akiuga atĩrĩrĩ, niĩ ndiũĩ, we nowe kĩ? Akĩrwo atĩrĩrĩ, rathĩra mahĩndĩ kĩ? Rĩu makwa nĩ momire, makwa rĩu nĩ momire, rĩu ona gũtirĩ mwĩhoko, rĩu ona mĩrango nĩ twahinga ya gũtinda tũkĩhoera maũndũ mau. Nĩho ndĩrathiĩ thibitarĩ ngakorwo nĩ ndĩ ũndũ ndanjia kũigua, hei ũndũ itaramenya, nĩ na nakũ, nĩ kũrĩo nĩ mũtwe, nĩ kũigua ngoro ta ĩrenda kuma, nĩ na nakũ. He, ngĩra my husband, ai niĩ rĩu rĩ ngeretie gwĩtriti, ngetriti cia homa, ngetriti cia nakũ, cia malaria kageria na nakũ. Akĩnjĩra rĩu rĩ tũtigĩthiĩ thibitarĩ. Ngĩgĩthiĩ ngĩtarĩrio ũhoro. Ndatarĩrio ũhoro ndagĩtarĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ, I want to check you pregnancy. Angĩmwĩra ai ndagĩtarĩ. Ngĩmwĩra ai mau rĩ, ai mau tiga ndagĩtarĩ. Tumengojea miaka mingi, 17 years tumengojea. Na sasa we are on our 18 year. Tuko katika mwaka wetu wa 8. Ndio leo ni 2017, the month of September. Hey, kamera hii. Aikiuga okay, nasikia but let's just try it. Akigeria mathugumo. Haikuonyesha. Akinyandikira tutawa ugo tugithie. But akijira hii kiendelea kuja after 1 week. Ukuje. So we went again with my husband after 1 week. Daktari akasema hata kama hii result ilitoka namna hii, I'm thinking we do a scan. Tufanye scan. Sasa kamwambia sasa daktari, lakini wewe inaonekana wewe haushiki venye tunakwambia. Lakini sasa juu unalipisha pesa ngapi? Si mingi, ni 1500. Oh, 1500. Basi fanya. Leo tugĩka atĩ agĩtwarwo scan. Maido na screen. Rĩrĩa amĩthomire agĩthoma agĩtũgarũrĩra twĩonere. Agĩtwĩra atĩ nona kadoti gaka nĩ tore ũngĩka karamu ũguo thigithe kadoti kanini. Agĩtũra unaona hii dot iko hapa. Hii dot, huyu ni mtoto wako hapa. Are you sure? Angalia vizuri uone hiyo inadunga inapiga kidogo. Juu mtoto anaanzanga na roho ndio inaumbwa kwanza. Sasa inafanya kidogo hivi. Wageria onawe no wone indo ta icio. Agicoka tugikira akiuga atĩrĩrĩ, unaona hii dot ingine iko hapa. Sasa saa hiyo my husband aliwacha hata kuangalia, akasema ai dot ingine. Athire ota hau agĩikarĩra gĩtĩ akiuga reke henagio na gũkũ ndĩ woika. Gĩkĩrwo atĩ no rĩ nayo rĩ nĩ mwana ũngĩ. Twakiranĩra hau, twathiĩ obici rĩu ya ndagĩtarĩ atũrathiĩ ũkamnyue ndawa ici na ici anga wĩikie nakũ anga care what. Alafu sasa nimewaandikia clean and itagwo atia ino ya mbere, kliniki ino ya mbere nĩ ĩrĩkũ? Antenatal. Atĩ rĩu atĩ rĩu nimeandikiwa hiyo sasa ya antenatal, ona mtakuja hizi. So sisi we went, tukaenda parking, tukaigia gari, hakuna mtu anaongea na mwingine. It was Muthaiga, the hospital at Muthaiga.
tukaenda mpaka home gone kiviko tutakwaraniria na mundu gutire mundu werire uria ungi any word ni ngari na ndinde augirite ni gwiciria ati ni atia kwerwo ni atia kwerwo. And then tukaenda tukaingia kwa nyumba, sisi sote wawili tukaingia bedroom turegeze manguo tukae kama ni nyumbani. Tuwe na bedroom niguo yo arajuria ati daktari amesema nini? Ngemwera ni ndioi. Agicoka akihihutia nda akijira wina mahaha ati hena. Ngemwera mi sijui kunyihia uhoro. Twina miaka 18 thiini wa kihiko mweri wa 2018 mweri 15 thaa 9 cia utuku agakani gitanda-ini mahindi maya mahingukire makiruta tutu mahindi momo makicoka muoyo makirekereria. Hallelujah. Na totwa no uguo nĩ kahĩ na kairĩtu. Ndenda gũkwĩra Ngai oka kũnina kĩeha aninaga gĩothe. Ti ũtigwo ũgĩcaria kahĩ, ti ũtigwo ũgĩcaria kairĩtu, nĩ ũgekwo one touch gũtukanĩrio. Hallelujah. Ngai nĩ Ngai. Ndwĩra ũcio mũrigainie Ngai nĩ Ngai. Nyondo ici ndarigagwo nĩ cia wĩra ũrĩkũ, tondũ ndĩmwe ndoririe Ngai, rĩmwe nĩ ndarĩ na ciũria nyingĩ mũno na Ngai, ngamũria rĩu waire nyondo ici cia wĩra ũrĩkũ, ũgũikaraga haha ta mahũa. My sister ũrĩa tũrũmanĩrĩire nake, I'm the first born, she's the second born, ndaheirwo nyondo. He andũ atumia no athuri ndika nĩ mamenyaga mũno tofauti, no atumia mataheagwo tũnyondo, no kathukuru ke hau. Rĩu nĩguo my sister ekirwo. Rĩu agĩa mwana tona kĩagĩire ingĩ